Marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhũrĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ndebe mwena wa Bomet. Atongoria aya maugĩte rĩtana rĩrĩ rĩao rĩũkĩte thutha wa mũtongoria wa NASA Raila Odinga kwĩyeheria kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩthurano, akiuga mateta make matirĩ marathaitĩrwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo Jamleck Kamau nĩaugĩte mũingĩ wa bũrũri nĩ ũnogetio nĩ ũteti na ũguo Uhuru Kenyatta nĩagĩrĩirwo kwĩhĩtithio ta mũtongoria wa bũrũri thutha wa atongoria a ngwatanĩro ya NASA kwĩyeheria. Sisi tunataka sasa tarehe 27, we are demanding that the President of the Republic of Kenya na makamu wake William Ruto waapishwe rasmi. Ama namna gani jameni? Nyinyi mmechoka na hii maneno. Sasa huyu jamaa jameni, amejaribu uchaguzi mara ngapi? Mara 5. Mũnene wake gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos nĩorĩtie IEBC yanĩrĩre Uhuru Kenyatta ndarĩ na mũng'ethanĩri na ũguo ehĩtithio ta mũtongoria wa bũrũri, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago. Na kama hataki uchaguzi, tunaomba IEBC kesho watangaze Uhuru Kenyatta ameenda no, si ndio? Na baada ya siku 14 sisi wote tukutane Kasarani, sawa sawa? Alafu kazi iendelee ama namna gani? Kwanza kabisa tunataka kushukuru Mheshimiwa Raila Odinga kwa kujiondoa, kwa sababu tulikuwa tumemshinda tarehe 8 mwezi wa 8. Ama nyinyi wacha wa Bomet tunasema namna gani? Na akienda mapumziko UK tunamtakia kila laheri na asirudi mpaka 22. Mĩario ĩno yũkĩte mbere ya igoti inene gũtua itua na kũria kamĩtĩ ya IEBC ĩkĩre marĩtwa ma ahũranĩri othe arĩa mahũranaga gĩturwa kĩa ũpresident ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩguo makanyita itemi gĩthurano gĩa tarĩki 26 mweri ũyũ, itua rĩrĩa rĩamũrirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariũki wa Wachira.